Ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu twĩ ngathĩti-inĩ, Njoroge. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kĩgomano kĩa ĩhĩ, twambe tũrore kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ũritũ mũno, nĩ atĩrĩrĩ, IEBC nĩ ĩranĩrĩire atĩ ithurano iria nini rĩ cigekwo, na andũ twaiga by elections, andũ makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro wa ithurano nini cigekwo mweri 27 wa November. Ah, no rĩu rĩu kwĩna andũ mara rĩu ũhoro wa ũndũ ũyũ gwĩtĩkĩrĩka kĩwatho rĩ, nĩ wanjĩtie kũrio ciũria, tondũ kwĩ amwe maraiga atĩrĩrĩ, ithurano ici nĩ irakĩria thikũ 90 iria gatiba yathanĩte, atĩ kuma rĩrĩa gĩturwa gĩathanwo rĩ, na tũrambĩte kũigua atĩ nĩ ciarĩtwo nĩ vacant, no ciatuĩka nĩ vacant rĩ, gũgĩtuĩka gũtirĩ na IEBC ya gũtabania ithurano. Ithurano icio ibatiĩ gũkorwo cigĩkwo kũrĩa Baringo gĩtĩ gĩa Senate, Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbeere North na Unguja. Tũngĩthiĩ Icio nĩ page itĩ 4 cia nĩho ũhoro ũcio mbunge. ũritũhĩtio wega biũ. Ah, itĩ icio, ithurano icio ingĩ rĩ, tũtiĩtinda tũkĩgweta rĩ, nĩ cia wondi. Rĩu ũngĩthoma gatiba ya bũrũri, nĩguo ngathĩti ya Daily Nation yandĩkĩte, article 101 4B ĩrauga atĩ ithurano nini ciagĩrĩirwo gwĩkĩka thikũ 90, within thikũ 90, kana ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 kuma gĩturwa kĩu kĩanĩrĩrwo atĩ kĩrĩ ũtheri, unless kĩanĩrĩrwo kĩrĩ ũtheri mĩeri 3 ĩtigarĩte tũthiĩ gĩthurano. Na mũthenya wanjagia gũtarwo rĩ, mũthenya wanjagia gũtarwo hĩndĩ ĩrĩa speaker wa mbunge ya bũrũri, wa mbunge ya Senate, kana wa mbunge ya county andĩka tũmarũa oiga gĩtĩng'ania gĩtirĩ na mwene. Hau nĩho thikũ 90 cianjagia gũtarĩrwo. Rĩu chairman wa IEBC ũgwĩtwo Erastus Ethekon, kũrĩ mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ wa kanana, nĩ anĩrĩire akiuga ithurano icio cia kũu twagweta nĩ cia mweri 27 mweri wa 11. Rĩu ũngĩtara thikũ icio wega kuma hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio anĩrĩire rĩ, na mũthenya ũrĩa gĩthurano gĩgekwo rĩ, thikũ 16 nĩ hĩtũku One. harĩ thikũ iria tũĩ naite. Kũrĩ mweri 11 mweri oro ũyũ tũrĩ, nĩ iyoi ũmũthĩ ti mweri 13, kũrĩ mweri 11 mweri oro ũyũ tũrĩ, nĩ kwarutirwo second gazette notice, commission ya IEBC ĩgĩtĩkĩra atĩ iturwa icio nĩ cianĩrĩrwo ũtheri nĩ maspika na nĩ ciagĩrĩire kũihũrio. Nĩ ciagĩrĩire kũiyũrio, no date matiracenjirie, date ĩgũikara o ĩyo ya mweri 27. No rĩrĩ, Njoroge, twacererwo nĩkĩ gwĩka ithurano ici gwatũra gũtarĩ atongoria kũndũ kũu? Nĩkĩ? Tondũ IEBC ĩkoretwo ĩtarĩ na commissioners. Ĩĩ, na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio kĩ watho rĩ, ĩ mũndũ angĩhotwo aige atĩrĩ gĩthurano kĩu na gĩekirwo na gĩkĩrĩtie thikũ? One hau rĩu nĩho thĩna ũrokĩra. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ ũmwe wa arĩa marũmĩrĩire o mbere kũhũrana na itua rĩu rĩa gwĩka ithurano icio matukũ-inĩ macio. Edwin Sifuna akiuga, "The law is clear. A by-election must be held within 90 days of a vacancy, starting from when the writ is issued." Writ nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Kenya Gazette. No reke nguthũke kũrĩ wakiri ngũtĩĩa mũno wĩtagwo Charles Kajama. No ũyũ nĩ arĩa mwĩtaga senior counsel. Legal expert Charles Kajama argues, ũgeri gũtaũra, that the 90-day limit had already expired long before the current commissioners took office. Hĩndĩ ĩrĩa thikũ 90 nĩ ciathirĩte ko, ndũngĩtara kuma rĩrĩa andũ acio makuire amwe na amwe, gĩthurano gĩkanjwo rĩ, thikũ 90 ciarĩ thiru. Koguo na rita rĩrĩ rĩ, nĩ gũkorwo no yage gũkorwo nĩ reasonable kwĩrwo atĩ gĩthurano kĩa mweri 27. Ũguo IEBC now needs to conduct the by-elections within a reasonable time. Rĩu haha tũtiagire kũrora time frame ĩyo ya thikũ 90. Acha. Twagire kũrora reasonable time. Tondũ ihinda rĩrĩa rĩarĩ twĩke ithurano rĩ, tũtiarĩ na ma commissioners. Already thikũ nĩ hĩtũku. Nĩ ciathirire icio. Koguo rita rĩrĩ rĩ, nĩ metĩkĩrĩtio kũringana na mũtaaramu wa watho ũgwĩtwo Charles Kajama gwĩkithia ithurano kwa ihinda rĩrĩa rĩkuoneka rĩagĩrĩire. He wakiri ũngĩ ũretwo Kibe Mũngai. Aroiga atĩa Kibe wa Mũngai? Kibe Mũngai araiga atĩ mbĩa ĩninaga ndarwa na igutha. Araiga it starts with small breaches to test how far they can go. Atĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, IEBC rĩ, he mũndũ ũramĩatha hena gĩoko nigetha weteka ũguo ĩ, tauna kwaga watho rita rĩrĩ, tuone kũngĩthiĩ atĩa. Haya, ta beregenyania ĩ, tuone kũngĩthiĩ atĩa. Tiga ũguo, araiga atĩrĩrĩ, Ta hũraga kona ĩ, tuone gũkwĩrwo atĩa. Takĩria na thikũ 16 tuone kana nĩ mekũnegena. Tuone kana nĩ gũkũnegenwo, na atĩ gwetĩkĩrio ũguo nĩ ũta ũguo waiga mbĩa ninaga ndarwa na kĩ? Na igutha. Karũma rũciũ ũmũthĩ ũguo ĩgakora ndarwa nĩ Nĩ yathirire. ta IEBC he mũndũ ũramĩatha. Ũrĩa ĩgwĩka. Tiga ũguo, ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ marenda moneke me busy nĩgetha ũrĩa kũrarĩ na mũtaratara wa kwenda kũ recall. Kũ recall nĩ kuga atĩrĩrĩ, twenda gũbuta ambunge aitũ wĩra, ũreme. Ũndũ ũcio ũreme. Ũcio nĩ wakiri Kibe Mũngai. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, na no wakiri, arauga ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo nĩ gatiba, Njoroge, ti optional, no nginya mũhingie ihinda rĩrĩa gatiba yugĩte. Rĩu reke tũgĩeterere ĩ tũkĩone gũgũthiĩ atĩa. Mawakiri nĩ megũkararania ũhoro ũcio, tuone kana ithurano icio nĩ igwĩkĩka, na ciekĩka rĩ, moimĩrĩra macio rĩ, nĩ makareganwo namo. Hihi he mũndũ ũgathiĩ igoti-inĩ ahande cira oige ithurano ici irekirwo ihĩtũkĩtie matukũ ma gĩgatiba? Icio nĩ ndeto cia Rĩu gweterera kũrĩa tuone. Ground ta kũrĩa tũretwo kũrerwo Banisa rĩ, kũrerwo atĩ nomenya siasa yaku ĩracĩpwo atĩa, nĩ yanjĩtie campaign, eh. Katika in Banisa, the race is shaping up as a fierce contest between a veteran local politician backed by the opposition and a youthful aspirant endorsed by the ruling coalition. Nĩ tũthiĩ page 5. President William Ruto no arathiĩ na mbere na kwaria na anake, kwaria na irĩtu, kwaria na yuthi, nĩgetha akĩ magĩũke mwena wake, na nĩ arathiĩ akĩmeragĩra maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu nĩ aramerire ũhoro wa kwandĩkwo wĩra, ũhoro wa mĩeke ya biacara, na ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩrwo kĩwonjoria kana kĩmũhuko, nĩgetha mahote kũhingia iroto na cioneki ciao. Na ararĩ rĩrĩ, ararĩ mũthenya wa gũkũngũĩra andũ ethĩ kũrĩa Masinde Muliro University of Science and Technology kũrĩa Kakamega. Igua maũndũ marĩa araugire thirikari yake yũkĩte namo nĩgetha kwarahũra mbeũ njĩthĩ, ĩkũmokĩria na kũmateithĩrĩria. Hena ũhoro wa affordable housing program. Njoroge, mũbango ũyũ wa affordable housing nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ mũno, ĩ arĩa marutaga wĩra kũu nĩ andũ makiri na makiri na makiri. Hena ũhoro wĩgiĩ the digital economy. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ũhoro wa kũgĩa na ũtonga kũrĩa kwa mĩtandao-inĩ kana kũhũthĩra Mĩtandao-inĩ. technology. Hena ũhoro wa climate works, ũhoro wa green economy, nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ kũmanyitĩrĩra mambĩrĩrie biacara na monio nginya tenda cia thirikari na kũrĩa mangĩkomba mbeca na njĩra hũthũ. Ta rĩu he mũbango wa thirikari yokire naguo, na ndika kwanyu nĩ mũwĩiguĩte, wĩtagwo Nyota. Ndaugire na PS haha hĩndĩ arokĩte haha. Ĩĩ, Nyota nĩ mũbango wa thirikari, na thaa ici nĩ ũhotete kwarahũra makĩria ma yuthi 100,000. Na nĩ wega maũndũ maya, ndiũĩ nũ ũngĩaria ndeto cia thirikari kũrĩa matũũra-inĩ, nĩgetha andũ magakorwo makĩmenya kwĩ maũndũ ta maya. Ta rĩu andũ aya kũgerera Nyota rĩ, kwatuĩka under ĩtagwo social enterprise initiative, the government will by September, September nĩ mweri ũkĩte, mekũ identify andũ 70 ethĩ from every ward. O wodi o wodi andũ 70 matwarwo training. Training ya kĩ? Ya maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere na emerging job markets, maũndũ marĩa maroimĩra maroneka maturĩinwo mwaka ũmwe, na nĩ mararĩhwo. Na magacoka maheo rĩrĩ ciringi 50,000 o mũndũ cia kwanjia athiĩ biacara. akambĩrĩria. Na ti gũkomberwo. Andũ nĩ moĩ ũguo kũrĩa matũũra-inĩ? No wagĩrĩirwo gũkorwo akĩra andũ maũndũ ta maya kũrĩa matũũra-inĩ. Andũ akwa, andũ nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, president araugire nĩ kũrĩ na mũbango ũngĩ ũretwo financial literacy program, ũrĩa ũgũtarget anake 600,000, na ngiuga anake ona airĩtu marĩ hau, monio tenda cia thirikari ũrĩa cithiaga, monio wonjoria wa kĩrĩu ũrĩa ũtwarithagio na mbere. Muoroto ũrorete makanengerwo ciringi 1 birioni marũgamĩrĩrwo nacio biacara-inĩ ciao. Tũthiĩ page 2. Ngorio rĩngĩ, ndeto icio nĩ mũciũĩ matũũra-inĩ? Haya, good question. Tuthiĩ page 2. Page 2 rĩ, nĩ hau kĩanda, page 2 hau kĩanda. Thiĩ page 2 hau kĩanda. He mũtangathi wĩ ngumo mũno wa tene twamũkorire ithuĩ wa kũrĩa KBC, wĩtagwo Charles Omuga Kabisae. Nĩ arahurũkire thutha wa kũrwara kahinda karaihu, na arakuire na ũkũrũ wa mĩaka 65. Ahurũke ũhoro. Mũthuri ũyũ niĩ ndamũririkana mũno ngĩmũthikĩrĩria nyĩmbo program yetagwo Zilizopendwa. Zilizopendwa, wetagwo muziki wa dhuhuri. Muziki wa dhuhuri wokaga thaa 6 nginya thaa 7 twarĩkia kũrĩa ranji. Ĩĩ, ũgathikĩrĩria nyĩmbo hau nĩho twamenyeire nyĩmbo cia imwe cia tene. Ĩĩ, rĩu andũ nĩ maragĩthiĩ na mbere na kũmũcakaya. Etagwo Charles Omuga Omuga kabisa. Kabisae. Tuthiĩ page 6. Minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ arorũra bũrũri ũyũ wothe na kĩndũ mareta jukwaa la usalama. Page? Page 6. Ehe. Mũthenya wa ira Murkomen ararĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru, na nĩ ũkũmuona haha mbica-inĩ marĩ na gavana wa Naikuru Susan Kihika. Na arathiĩ akĩroraga maũndũ megiĩ mathĩna marĩa maumanĩte na wagi wa ũgitĩri matũũra-inĩ. Na nĩ arakorire atĩ kũrĩa Naikuru Njoroge nĩ kũmwe gwa kũrĩa ndawa cia kũrebia na ngang'i. Ndawa nĩ iranyuo mũno Naikuru na ngang'i. Ngang'i nĩ nyanake ikeyũmba gĩkundi gĩa kũnyarira andũ arĩa angĩ. Mathĩna macio nĩ maingĩ mũno kaunti ya Trans Nzoia, Uasin Gishu, Kericho, Narok na Naikuru. Ũngĩthiĩ Naikuru Njoroge, Moro, Njoro, Rongai, Naivasha na Nakuru City nĩ notorious for drug abuse. Kwĩna ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mũno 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 matũra macio wagweta, na nĩ kaunti ya Naikuru. Murkomen nĩ arauga atĩrĩrĩ, rĩu bangi ihanĩte tarĩ kĩndũ gĩa kawaida. Bangi nĩ ĩragucio tarĩ nĩ normal. The minister expressed concern over what he described as the near normalization of cannabis consumption in Kenya. Atĩ nĩ ũkuona mũndũ ena mũtongi wa bangi na nĩ tene. Mũthogoto. Ĩĩ. Mũrathiĩ ũgambĩtie kambĩ. Ĩĩ. Barabara. Ũtũrĩkage ta nĩ bangi he ũndũ ĩgambaga. Ndijua Na nĩ kũrĩ ndũkanjũrie ndamenyire nĩ kũrĩ atĩa. nginya ĩ mbegũ. Ĩĩ, tũbegũ tũu tũngĩakana rĩ, yani atĩ tũtiretigĩra. Na nĩ waigua Naikuru kũrĩa gũthũkĩte, Nakuru City, Moro, Naivasha, Njoro na Rongai, ndawa cia kũrebia nĩ iranyuo mũno mwena ũcio, bangi. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ araugire nĩ araugire atĩrĩrĩ, Naikuru nĩ ĩrahũthĩka mũno ĩta njĩra nene ya kũhĩtũkĩria drugs and illicit brews. Transit town. Ĩĩ, nĩ barabara nĩkuo indo icio njũru igeragĩrio ciumĩte rĩrĩ kana igĩthiĩ rĩrĩ Western na Nyanza. Nĩ Naikuru ũgĩthiĩ Western Kenya no nginya No nginya ũhĩtũkĩre ũgere Naikuru. Naikuru, ĩĩ, you are right. Ũgĩthiĩ Nyanza no nginya ũrĩgera Naikuru. Ĩĩ. Koguo ĩgakorwo nĩ Nĩyo transit town. Ĩĩ. Okay. No nĩ araugire he kũndũ mahotete mũno kũrũa na ciĩko cia ũmaramari. Turukana security nĩ yũkĩte wega, Kerio Valley, Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Samburu na Laikipia. Na nĩ njiguaga atongoria a Laikipia moka gũkũ makiuga ũguo, makiuga nĩ kwangĩrire ti ta ũrĩa gwakoragwo tene. Ĩĩ, rĩu nĩ kwĩna thayũ. Ĩĩ, Ĩĩ, rĩu makĩria andũ nĩ matũra mahotaga macio. gwĩka maũndũ mao mategũthĩnĩka. Ũici ũrĩa warĩ kuo mũingĩ, gũikara na hahũ mbuo mũthenya, maũndũ macio nĩ manyihanyihire. Ikũrũka hau kĩanda. Nĩ hondĩ. Hau kĩanda rĩ, minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Eden Duale araiga atĩrĩrĩ, kwĩna makiri ma nurses, tũmete nurses, nĩ njiguaga wameta nathi nyonaga tarĩ nathi iria twarĩaga gĩthaka-i. Ĩĩ, mwĩte Tũmete nurse nĩ nurse, eh? tũkũnyita. Nurse nĩ nurses, makiri mao mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, makarĩhagwo nĩ thirikari, no ti athomu na matithomeire wĩra ũcio wa nurses kana wa nursing. Ũgakora kahinda ka mĩaka 5 tũkoretwo tũkĩmarĩha mbeca 9 billion na matigĩ gũkorwo me wĩra. Njoroge, ngũri kĩũria. Ũria. Rĩu minister aratwĩra ithuĩ twĩke atĩa tũrĩ ta mũingĩ? Agĩrĩirwo gũkorwo Ithe ndagĩrĩirwo gũkorwo wete hatua na kamabuta. Ĩĩ. You are very right. Yeah, rĩu waziri wa thirikari aratũkaĩra twĩke atĩa ithuĩ mũingĩ? Rĩu araiga atĩrĩrĩ, tareke twambe tuge ũrĩa araiga. Yes. Araiga there are thousands of you who are ghost workers. The numbers we are seeing of actual UHC medic compared to the number of who were actually being paid for the last 5 years is just shocking. Thirikari nĩ yagĩrĩire gũconoka ũguo wauga, na gĩconoko kĩnene nĩ kĩa rĩrĩ, when you are unearthing some of these things, ona ũtarĩ ũramba gũtwĩra twambe tugue nginya andũ acio me kamĩtĩ kana andũ acio nĩ mbeca iria mararĩhĩtwo nĩ ciacokio. Nĩ tondũ ta kama ũngĩrĩhwo wĩra ũtaqualifyire kana wĩra ũtakinyanĩire ikĩro kana na maratathi moru, wa mbere mũcara ũrĩa wothe wathũkũma hĩndĩ ĩyo ũrarĩhagwo rĩ, tondũ ithuĩ tũrakũrĩhaga rĩ, wagĩrĩire gũcokia. Tũthi karatathi namba 12, Mr Njoroge, na karatathi namba 12 ũtekũngararia gegũtũtwara county ĩtagwo Tana River. Tũtirĩka kwaria ndeto cia Tana River county. Ĩ nĩ ũĩ Tana River nĩkũ? Ĩĩ, Tana River ndakuona. Tana River county nĩ ĩmwe ya county cia gĩcũa-inĩ, tondũ cikoragwo cirĩ 6, wanjĩtie na Kwale, Mombasa, Lamu, Tana River, Taita Taveta na Kilifi. Nĩ county 6 cia kĩrĩa cia Tana River rĩ, na nĩ kwarahaga rĩmwe ĩ kũrĩa kĩanda-inĩ. Njamba ĩmwe ĩkĩnyitwo nĩ borithi egwĩtwo Mohamed Jarha na agĩikio Hora GK prison. No kũrĩ mweri wena mwaka mũthiru nĩ arekirio thutha wa gũkorwo e njera kwa ihinda rĩa mĩeri 8, tondũ nĩ anyitĩtwo na mahĩtia ma kũiya. Jaji nĩ acokire agĩkĩmũrekia. Jarha arekio rĩ, nĩ mokire makĩnyitana na andũ angĩ thutha wa gwetha wĩra ihinda inene mũno na makaga, makĩnyitana na andũ angĩ magĩthiĩ ibarũa, makĩhota kũgũra mixer ya mũtu wa ngano, makĩhota kũgũra oven, na makĩgũra indo ingĩ iria ibataranagia kũruga keki na tũngumu tũtũ, ona mandathi, keki, tũndũ tũngumu twa ngano, tũndũ twa kũrugwo na ngano. Ĩĩ. Na makĩanjia kũrutaga wĩra na makĩyandĩka wega. Nona manjia ũguo ta itherũ nĩ mahotire kwĩyandĩka na makĩandĩka andũ angĩ 9 hau gatuka-inĩ kau mambĩrĩirie ga kũrugagĩra andũ keki, na makĩanjia kũruta wĩra na gũgĩthiĩ wega. Ni kumbe thigari rĩ Nĩ ciona gathima. Nĩ ciona gĩthima gĩa kũgĩraga mbeca. O ciumia 2 rĩ, ici thigari, rehei kĩrĩa mũthũkũmĩte. Aya. O ciumia 2 Nĩkĩ? rĩ, ici thigari. Nĩkĩ? Ngwĩciria nĩguo na kũu kĩanda gũikaragwo. Okay. Metirio 16,000, 16,000 shillings, amount rogue office, police officers had collected from the bakers in 2 weeks. Tamenya ma makĩoya tũbeca twao, makĩoya tũbeca twao o mũthenya thigari ciagĩraga 2,000. Na icio nĩcio baita yao nginya rĩu makaga mbia cia operation. That is more than 70% of the bakery's profit. Ĩĩ, ni ngiri Wĩra igĩrĩ, tondũ baita nĩ tuge ta 3,000, rĩu muoyete 2,000 mwamũtiga nakĩ? Wĩra ũkĩgũa na no ĩngwe nĩ kaĩra meyandĩkĩte marĩ andũ 9. Rĩu Mohamed aroria atĩrĩrĩ, kĩũria ndona gĩkĩega mũno, kana aroiga, "When I was in prison," Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ njera, "I thought the danger was from criminals." Ndeciragia atĩ ũgwati ũrĩa mũnene ũngĩngora nĩ kuma kũrĩ andũ arĩa tũngiuga imaramari. I didn't know the danger could come wearing a police uniform." No ndieciragia rĩu na nĩmenyete atĩ kumbe ũgwati no ũke kwĩ mũndũ wĩkĩrĩte uniform. No Mohamed ti andũ arĩa makuaga ngoro na ihenya. Arauga, yet despite the fear, he refuses to give up. Ona kũhana ũguo na ndenderio guoya, ndigũkua ngoro. "I have been to the bottom before." Ndanakorwo thĩ. "I'm not Hau going kabere. back there." Na ndigũcoka thĩ rĩngĩ. "We will bake and prove them wrong." Neno bakery ĩgatuĩka nene mũno na ĩkĩendagia mĩgate na keki Afrika yothe. Matige kũnyarirwo nĩ borithi. Njoroge, mũndũ ũyũ athiĩ ohwo no ima oka manjia kaũndũ, thigari ciathondeka hau nĩho irĩgĩraga mbeca. We ta njĩra atĩrĩrĩ, Mr Njoroge, eh? Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ti kũmũradicalize, ti kũmũmia ngoro? Kĩgiria kĩa mũndũ ũcio agere ngero nĩ kĩ? Ndĩrarĩ njera mĩeri 8, nĩ ndoima. Igoti nĩ rĩandekia. Nĩ ndarekio. Ndoka ndacaria kaũndũ ndĩrĩkaga. One. Ndandĩka andũ 9. Ĩ, mwathondeka hau nĩho mũrĩgĩraga mbeca o mũthenya ngiri Baita igĩrĩ. yakwa mũgakua. Ĩ, kĩgiria kĩa mũndũ ũcio agere ngero nĩ kĩ? Nĩguo mũnene wa borithi araiga nĩ ekũrora ũhoro ũcio, ti kũrora nĩ ũnyite andũ acio. Haya, Na akanie thigari ciake nĩ tũthiĩ page 13. Citige gũka gũthumbũra mũndũ ũreyũkĩrĩria. Nĩguo tũthiĩ page 13. Gatuka kariko ga keki mbia ĩ nĩ ndĩronire ona gũkũ ũguo irabu-inĩ anga ka 50 o mũthenya. Njiguaga ngari cia thigari nĩ ciũkaga o hwainĩ o hwainĩ kuoya kĩndũ. Ĩ, 100 o mũthenya, ũgakora ngari ĩrũgamĩte hĩndĩ ĩyo he mbuĩra ũguo mũrĩmo ũrĩa, no matingĩthiĩ. Aca, tondũ ona nĩ mũkĩrwo mekĩre maguta. Tondũ No cia metereire gũthiĩ- 100 rĩ kĩrabu no harĩa. Cia ngari gũka kuoya kanyamũ itingĩaga. Haya, tũthiĩ Mbuĩra page. ũguo mũrĩmo ũrĩa andũ marahũrwo ngeta kũrĩa, no thigari itingĩthiĩ, cihaha cietereire ireherwo 100. Haya, page 13, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, he mũndũrũme ũmwe ũrakuĩrĩire thero kũrĩa rĩrĩ. Keno. Kũndũ gwĩtwo Keno, na ti tene, mweri 5 nĩ rĩ? Ũmũthĩ mweri cigana? Mũthĩ twĩ mweri 13. Ũyũ nĩ last week. Nĩ last week, ĩ. Nĩ wa mĩaka 35 na etagwo Steven Mwangi. Nĩ brother itũ. Steven Mwangi rĩ, borithi maraigire nĩ kwĩita eitire. No baba wao John Mũirũ rĩ, Arauga ĩhĩ Na ona ngoro ndiũĩ ndiarĩ ho rĩ. Aya, gũkũ nĩ kũndũ ngũmenya na itũra rĩretwo Njora, Kĩgumo. Ĩ, Njora nĩ ndĩhoĩ. Njara ndihoĩ. Njora, Njora, Njora kĩrĩ kuo kwa ũyũ Ken wa Mũthithi, akorwo ndirahĩtia, Njora. Ĩ, nĩ andũ a kũrĩa Njora Kĩgumo. Rĩu rĩ, baba wa araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũga niĩ karũgano kau borithi maraheana atĩ ka my son kwĩyũraga rerũragire rĩ, kau niĩ ndingĩigua, kau niĩ ndiragetĩkia, tondũ araiga atĩ na gĩthũngũ, "I do not buy the police fairy tale that my son hanged himself. Even if he were to, not in the plot that the police are spinning. Ona ikorwo nĩ kwĩita areitire rĩ, ũguo borithi maraiga areitire rĩ, ndangĩreitire ũguo. Igua ũrĩa aroiga, aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa aheirwo karũgano kau nĩ thigari rĩ, ona ena kĩeha rĩ, aiguĩte mĩtheko. Yani ena kĩeha, no ũrĩa thigari iramwĩra mwana wake arakuire rĩ, akĩigua gũtheka. Kanjia nginya ũkona tarĩ funny, ũkona tarĩ rĩrĩ, tarĩ tarĩ content creation. Tarĩ kaũndũ ga content. Nĩguo aroiga. Rĩu arauga nĩ areganĩte biũ na ũhoro ũcio atĩ eitire na canja ya thimũ. Nona gĩkĩmbo gĩkĩ gĩa gũcanji thimũ atĩ nĩyo mwana wake eitire nayo. Macio nĩ maheni. Taigue. Thigari ciake no heana ndeto cia ma. Taigue. He was told that his son sneaked into the station, entered one office, then moved into another, locked himself inside, and first attempted to hang himself using a phone charging cable, which broke. He then used a computer charging cable tied to the window grills to take his life. Nĩkĩo ũraigua no athekire. Atĩ eitire na ka cable ga gũcanji computer. Kanyamũ kaumĩte haha nginya hau. Nĩ waigua rĩrĩa mathire postmortem? Mbethikĩrĩrie, kũu eitĩire rĩ, kana kwĩragwo eitĩire rĩ, nĩkuo gũkoragwo na indo iria ciothe cia evidence, na nĩkuo gũkoragwo na indo iria ciothe ciĩtagwo atĩrĩrĩ, anti-riot weapon are stored. Rĩu akoria atĩrĩrĩ, akamba kũria atĩrĩrĩ, ona tarĩ arakinya hau. I asked how such a critical office was unmanned. Yani kwagĩrĩirwo mũndũ ũrarora office ĩyo nginya atĩ mũndũ nĩekũingĩra kuo na ecurĩrie kuo. Nĩ waigua mathiĩ postmortem? Thigari ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthee reke tũrĩhe mbia cia postmortem. Oh, borithi. Ĩĩ. Kamari ega atĩa? Ĩĩ, makĩcoka makĩmwĩra mũthee ona mbeca cia mathiko rĩ nĩ tũgũkũhe. He became suspicious. Ĩni. Ĩni. Borithi makũrĩhĩre. Ĩĩ, atĩ nĩ tũkũrĩha postmortem Na cia mathiko. Na mathiko nĩ tũgũkũne mbeca cia mathiko. Kamari ega atĩa? Mũthee akĩona haha. Kamari ega atĩa? Ĩĩ, mũtiakĩagĩra mũno Ĩĩ, borithi borithi. nĩ mwagĩra mũno. Borithi akeno. Good morning. No Murang'a South Police boss Charity Karimi maintained. Tathoma the last paragraph ndikero ndĩrathoma ndeto ciakwa. Munene wa thigari kũrĩa Murang'a South, Murang'a ya kĩanda Charity Karimi aroiga atĩ ũthuthuria ũrĩa mekĩte nginya rĩu ũronania Mwangi nĩ kwĩita kana nĩ kwĩyũraga eyũragire. Rĩu baba wa Mwangi arera IPOA ũkai mũthuthurie gĩkuũ kĩa my son. Theca nginya page 18. Eheria gĩkĩ gaka gothe ka gatagatĩ kena maũndũ maingĩ ma kĩrĩa ma kũrĩa president arĩ. Tũthi page 18 ngwĩre ndeto cia Mr. Githinji. President William Ruto ũmũthĩ nĩarahingũra kĩgomano kĩa wathani wa matũũra kĩrĩa kĩrambĩrĩrio ũmũthĩ kũrĩa Homa Bay. Homa Bay Njoroge rĩ, gũthiĩtwo nĩ makĩria ma delegates 10,000. Rumu nĩ njiyũru, mĩkawa yothe kũu nĩ mĩiyũru. Makĩria ma andũ 10,000 marĩ kũrĩa Homa Bay. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrora rĩrĩ mĩaka 12 ya devolution rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mega tuonete, nĩ marĩkũ makinyanĩire, nĩ marĩkũ matakinyanĩire, mathĩna nĩ marĩkũ ma devolution, na mĩario ya mũthemba ũcio. Gĩkũhingũrwo ũmũthĩ nĩ president kũrĩa Homa Bay. Mũnene wa magavana kana mũnene wa kĩama kĩa magavana, Governor Ahmed Abdullahi, arauga wathani wa matũũra ũrĩa ona tũmathĩna Njoroge. One, inequitable resource distribution. Ũgakora atĩ mbeca mũtũmĩre wa mbeca ndũiganaine. Economic disparities. Ũgakora kwĩna ũtiganu mũno wa kũmwe nĩ gũthiĩ na mbere na kũmwe ti gũthiĩ na mbere. Na marginalization of vulnerable groups. Na ũgakora andũ amwe nĩ atiganĩrie makĩria andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa society. Rĩu ndereti ĩrĩa megũkorwo nayo mũno ĩgũkorwo ĩgiĩ ũhoro wa youth, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ motungata na kũrũa na ũkĩa. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ Kamau, ũmũthĩ mwena wa Homa Bay kũratanywo andũ makĩria ya 10,000, ageni 10,000 megũkorwo magĩthiĩ kũu. Na nĩkĩo nginya andũ a mĩkawa kũu makenete. Andũ, yani nĩ kũndũ gũkuo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ kuma na ũndũ. Nĩ ũmũthĩ nginya Friday. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩothe. Na ngaigua kondomu nĩ nyingĩ kũu. Kũratũmirwo 50,000. Mĩbira ĩyo nĩ mĩneane. Nĩ mĩneane. Hau mwena-inĩ rĩ, kwĩna ngucanio gũkũ Nairobi, ya andũ arĩa maikaraga Muthurwa Estate. Muthurwa nĩ starehe. Muthurwa Estate ĩha? Muthurwa, ndekire harĩa ũgĩthiĩ Nyayo kĩrĩa rĩrĩ. Nĩ kwa reri? Ĩrĩa. Marenda kũingatwo. A fresh dispute has erupted between two groups of retirees in Muthurwa Estate, Starehe Sub-County, over unsettled retirement dues and looming eviction notices. Kwä andå marutaga wä ra kwa reri tene kana marutaga wä ra gwa thirikari tene magä coka makä nyå icio matirä marä mbeca ciao cia kä rä a citagwo atä cia ritaya nä guo matirä mbia ciao cia ritaya na rä u marendwo nä mekå ingatwo kå rä a maikaraga. Nĩ mũgũnda ũrendwo hau ĩka 425 kũrenda gwakwo mini city. Ĩka ĩka 425 Muthurwa Estate. Ä yo nä prime ta kä ndå kä ngä. We hĩ, Hau gatarĩ ũhoro nĩ mũnene. Prime. Handũ hau rĩ nĩ gũkũ wonaga kĩrĩa ici cia reri gwakirwo 1910 na 1914 nĩ East African Railways, hĩndĩ ĩyo nĩguo yetagwo. Ũmũthĩ ũgũikaraga andũ maritaire kuma Kenya Railways Corporation na ĩrĩa ĩngĩ yacokire gũthira yetagwo Rift Valley Railways. Na nä mararega rä rä retirees kana andå maritaire rä andå aya mathiĩte ritaya mararega ũhoro wa nä kũrenda gũthondekwo Nairobi Railway City Project na makaiga matigwä tä kä ra Chairman na marĩhwo wetagwo mbeca ciao iria magä chairman wetagwo Peter Kamotho, chairman wa Muthurwa Residents Welfare Association, arauga World Bank nĩ yugĩte mũndũ ana retrenchwo Njoroge agĩrĩirwo gũikara hau aretrencherwo nginya rĩrĩa pension ciake ikarĩhwo. Koguo angoreri nä renda andå acio mathame yambe marĩhe mbeca ciao. Mũmarĩhe mbia ciao. Cia retire. Nĩ ũyũ ũrĩaga mbia cia andũ maritaya. Ndirĩ. Mũndũ angĩrega atĩa na mbia cia mũndũ nĩ wĩra ararutire nĩ aritaya ndũramũne ũhoro wa mbeca cia andũ. Tũtanathiĩ sports rĩ, tathiĩ relationship parenting wone kä å rä a kä å rä tio hau å njä re å gå gä ka atä a. Nĩ page kĩ? Page 3 ya DN2 page 3. Gentle parenting ä coka thutha. Mirrors our Coka ancestors. thutha, coka rĩngĩ thutha hau hau hau. Should we start treating marriage like a contract? Nä kä å rä a kä rorio. Oh. Ä nä hegå handå hihi twä gå cokerio tondå nä kä raihu gå tinda gwä ka å guo no kä å ria nä rä rä nä twanjie kuoyaga ihiko citå tarä kandarathi tũkahikania tũkarĩkanĩra niĩ na mwendwa wakwa tũkũhikania mĩaka 2 wakorwo ũkinyĩtie ũũ na ũtakinyĩtie ũũ tũtigane. Mwĩroreri kĩũria kĩu no ũhote gũcokia atĩ should we start treating marriage like a contract? Korwo ndĩ mũgeni rĩ, korwo ndĩ mũgeni rĩ, korwo nĩwe mũgeni ũkũragio kĩũria. Ningĩagũcokeria. Ĩĩ. Korwo no tiga rĩ thaa ici ndirĩ Reke tuone mũgeni. kĩũria kĩu nĩgetha andũ matikĩone nĩ kĩũria gitũ twacaria na kanua o gũkĩone tu mwĩrori ta njokeria kĩũria kĩu na namba ya SMS 22488 kana harĩa YouTube channel itũ. Should we start treating marriage like a contract? Haiya ĩ Njoroge, nona kĩrĩa Okay. nona page 16 mabu ya Kenya. Nona Tana River harĩa ngũkwĩraga ĩkoragwo. Nĩ mũno. Nĩ kaunti ĩrĩa nene biũ Kenya nĩ ĩrĩkũ? Tekera imabu ĩno ya Kenya page 16 tũthome o kaũndũ haha. Ta rora nona Turukana. Turukana ĩigana ta bũrũri wa Isiraeli. Ta rora nona Kenya. Nona Marsabit. Hĩ. Kaunti iria nene rĩ nĩ Garissa, Tana River, Kajiado, Wajir, Marsabit na Turkana ona Samburu nĩ nene. Kajiado ti nene. Kajiado ĩha? Ĩno ĩna Rongai. Kajiado Ĩno ĩna Rongai. Kajiado ti nene ũguo we. Ta toya Turukana, ta rora Turukana ũrĩa igana. Ha, ha. Haya Turukana, Marsabit, Wajir na Garissa akĩrĩ nuthu ya Kenya. Tikana nĩ mũraciona wega. Ũguo nĩguo bũrũri wanyu ũkoragwo ũhana. Hi. Ithuĩ tũkoragwo tũkimanĩrĩire haha Nairobi, Kiambu, ũguo. Ĩtiguo ndona ũngĩoya harĩa West Pokot rĩ ũikũrũke na mũraini ũcio ũikũrũke ũikũrũke ũgerere kũrĩa Tharaka Nithi ũthiĩ ũhutĩtie Ramu rũgongo rũu ruothe akĩrĩ nuthu ya bũrũri. Atĩ nuthu thirikuota gaka kĩrĩ gapati kanini mũno ke haha nona kuma nona ũngiuma ikamba-inĩ gũkũ mwingi wambate nginya Bumala na kana Vihiga kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Lindi ĩyo akĩrĩ ta kanuthu gakĩrĩ ta gakuota kana gathandĩ ga bũrũri. Ĩno ĩngĩ rĩu kaunti Turkana, Marsabit, Samburu, Isiolo, Wajir, Mandera, Garissa, Tana River na pati ĩmwe ya icio rĩ ciĩna kĩrĩa yao nĩ nene gũkĩra Kenya yani gũkĩra pati ĩno ĩngĩ yothe ya Ta Kenya. rora Ramu nĩ ta gathundo. Ramu ndĩ nako gatirĩ andũ aingĩ. Nĩ ta No nĩ gathundo. kanene, nĩ kanene, nĩ kanene, nĩ kanene makĩria gũkĩra Kiambu na kũnene mũno. Ĩ Njoroge nĩ ũĩ Murang'a, Kiambu, Thĩ, Nyĩrĩ citingĩigana Turukana. Tingĩiganĩra nĩ nini cigana Laikipia by the way wĩtĩkĩre koguo ũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ ũkĩaria ũhoro wa Turkana ũraria ũhoro wa rĩu nginya ongereire Nairobi na ũkongerera nginya Kajiado. We Tũthiĩ back page nĩ hena ũhoro tũthiĩ mwega back mũno. page. Eh. Tondũ tigiti nĩ ũrarehe thĩna. Tigiti wa mbĩtĩka cia CHAN no ũrathiĩ na mbere na kũrehe thĩna, na rĩu kũratuĩka local organizing committee manyitanĩire na CAF matirĩ maratũhe namba ya macambĩki marĩa magetĩkĩrio kũingĩra mbĩtĩka cia kana mbĩtĩka ya Harambee Stars magĩthaka na Zambia mũthenya wa Sunday, ĩrĩa ĩratũma akenya makorwo na thĩna. Wa mbere, nĩ twambe tumenye atĩrĩ, mawatho ma CAF maigaga Back atĩrĩ, page nĩ Kamau, page 32, ehe. Mawatho ma CAF maigaga atĩrĩ, Kamau, angĩkorwo mwĩna ngucanio ya mũciĩ rĩ, inyuĩ host rĩ, mambaga kũheo 50% ya tigiti ũrĩa wĩkuo. Kũratuĩkĩte gũkũingĩra andũ ngiri 27, koguo kwagĩrĩire kũingĩra ngiri cigana? 50% nĩ kĩ? Nĩ ngiri 13. Nĩ ngiri 13. Ici ingĩ ikaigwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa metagwo neutrals. Kwĩ mũndũ ũtendete Harambee Stars na ũtendete Zambia. Ĩyo ĩngĩ ĩkaigwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, wa andũ acio angĩ arĩa mangĩenda gũka kuona mũbira na matirĩ na interest. Atĩrĩrĩ, kanjũ ya thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩ, ndĩgĩtwĩkĩrĩra maskrini tũgakĩrorera. Ona toguo, ona kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩnene kĩrorio rĩ, nĩkĩ kĩratũma ũhoro ũyũ wa tigiti ũkorwo na thĩna, tondũ akenya nĩ marenda gũthiĩ kuona mũbira. Ũragĩtũheire anja ira. Ĩĩ. Ira ũratwĩrire gĩtũmi. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩretetera ĩkaiga atĩrĩrĩ, yo ndĩendagia tigiti na ndĩngĩenderio tigiti, no ũgũrire wĩ ta mũndũ kĩũmbe. Rĩu nona rĩu nĩ tũkũrora ũhoro ũyũ wega biũ na no kwĩyumĩria wega wa gũtirĩ ũndũ ũngĩhithanio. Thengio. Reke twambe twĩkĩrie nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩraria ũhoro wa devolved corruption. Ungumania, mwĩroreri, nĩ waumire Nairobi ũgĩũka matũũra-inĩ kũrĩa mũikaraga, mũikaranagia na ungumania na warehirwo nĩ magovernors. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilima Mbogo Highways Building and Technology, thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ, online kana ũtũcerere Thika, Garissa Road, Muguga stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We ndũngĩhota gũtuĩka mũriũ wakwa tondũ mwĩcirĩrie waku, mwĩkuĩre na ũrĩa wĩyonaga nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ rĩu, gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngahota gũkwenda tondũ wĩna ngũrani na ithuĩ. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ndoria kĩũria kĩu kĩgiĩ ũhoro wa contract na ndona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maranjĩra matingĩenda ĩtuĩke contract, no kwĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, mtu anizalie mtoto aende, mi nataka hiyo contract. Andũ aingĩ yani kĩũria nĩkĩo ndĩrakũria Kenya, ũkĩũria kĩũria rĩ, ũkoria kĩũria we ndũkambe gũtua itua wata gwĩciria we ũkiuga nĩ contract nĩwe wĩ right, na angĩ akiuga nĩ ti contract ndarĩ, nĩ ndahĩtĩtie nĩ Njoroge, woni wao. Ungumania nĩ waumire Nairobi, nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩroiga. Ũgĩtwarwo kũrĩa matũũra-inĩ Ĩĩ. kuma hĩndĩ ĩrĩa twagire na thirikari cia kaunti. Ĩĩ. Tweciragia atĩ thirikari cia kaunti cioka matũũra maitũ nĩ macenjia mahane Sweden kana Switzerland. Tweciragia thibitarĩ irĩtũraga na ndawa, tweciragia aruti a wĩra marĩtũraga marĩ akenu nĩ kũrĩhwo mĩcara mĩega na makarĩhwo kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tweciragia tũrĩgeraga barabara thaka na njega. Tweciragia project cirĩambagĩrĩrio cirĩkĩte kwa mĩaka 12. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga aca, no wũici, wĩitangi na wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Nĩ twareherwo mbica cia magavana haha mena macira marekwĩrwo kũiya, amwe ona nĩ ohe, na mũndũ anohwo githĩ tũkiuga Ũcio nĩ nĩekĩte nĩ ũguo. mũici. Koguo Wĩ kuohwo wĩ mũtuĩre, no mũndũ agĩgathia mũndũ ũtarĩ muohe nĩ mwĩkũĩrwo, mũndũ muohe nĩ mũici. Nĩ mũici, koguo nĩ ekĩte ihĩtia rĩu. Ĩĩ. Gavana wa tene wa Samburu, Moses Lenokulal, wambĩte hĩndĩ makahenio nĩ athuri magathiĩ kũu gũthĩnja mbũri gũkahũrwo na tatha. Ndarikana rũgano rũrĩa ndathekire mũno. Nĩgetha cirohotwo nĩ tatha. Atĩ rĩu tatha ũcio nĩ wa kũmũgitĩra ndakanyitwo. Nĩ ohirwo mĩaka 8 ona etagwo ahũrĩtwo Lenokulal. na tatha ũcio. Haya, mũndũ ũgwĩtwo gavana wa tene wa kũndũ gwĩtagwo Migori etagwo Okoth Badu. Ũyũ ena macira mĩkwĩkũ. Ena macira mwĩkũkũ, na to ma corruption peke yake, nginya ma kũnjũragano. Gũtuĩkaga nĩ oragire kairĩtu gegwĩtwo Sharon Otieno, na itua rĩu rĩtirĩ rĩatuo. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ, ona magavana ma magĩkaga ũguo mothe mareka rĩ, tondũ nginya nĩtũgũcoka cia hena cia Sonko na cia Waititũ rĩ, wathiĩ thibitarĩ ũrakora gũtirĩ ndawa, Kamau. Ũgakora kĩndũ kĩretwo ghost project, maũndũ mambĩrĩirio matarĩkire, na andũ marutaga wĩra gwa thirikari matarĩhĩtwo. Ta rĩu kwĩna kaunti imwe ndĩgua andũ matirĩ mararĩhwo mĩcara. Ta nĩ tũthiĩ page 2 wĩigue ũrĩa maitangĩte mbeca citũ na gũthiĩ thabarĩ itarĩ na kĩguni. Ta rĩu ndĩrerwo haha kaunti ĩyo tũkoragia ũhoro wayo ya Tana River, marathire Amerika na ciringi 6,400,000, metio maratathi matirĩ, rehe tigiti wa ndege tũtirĩ, no nĩ mararĩ US. Kaunti ya Marsabit Na nĩyo nene biũ ĩyo, rĩu nĩyo nene. Ũgĩciria ũhoro wa the largest county in terms of geographical kĩrĩa rĩ, nĩyo. Marĩ kũhũthĩra 3 milioni na kĩndũ gũthiĩ thabarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa United Kingdom. Ah, na macoka makauga atĩ nĩ magũra ambulance ithatũ ngũrũ. Na no ĩmwe ĩmwe tiyarehirwo. tiyarehirwo. Maigire magũra ithatũ. Na nĩ ngũrũ. Kaunti ya Nandi ona marĩa agiria gũthiĩ nĩ megũthiĩ thabarĩ igĩrĩ Amerika na makahũthĩra mamirioni ma mbeca. Ĩ kũrĩa nakuo kwĩna mĩradi project itarĩ ndĩku. Ciatiganirio ũguo, ikaraga ũguo ihana kĩgĩgĩ, yani yani nĩ gwakirwo kĩndũ kĩhana ũguo no gĩ structure. Kaunti ya Kilifi kwĩna mũradi wa incinerator. Incinerator nĩ kanyamũ karĩa ga gũcina gĩko. Indo cia thibitarĩ, ciringi 33,500,000, na ĩngĩ ya mũtambo wa x-ray ya ciringi 14 milioni. It has been idle for years. Kaunti ya Kitui kwĩna macini ya x-ray ya ciringi milioni 70, na ĩngĩ ya oxygen ya ciringi 14,500,000 ĩkoretwo ĩ ya indo. Ndĩhũthagĩrwo. Kaunti ya Baringo, thikĩrĩria iyeya wakwa ĩ, makĩanjia project ya Kabarnet Stadium ya kũhũthĩra 1.65 billion. Nĩ yatiganĩirio mĩakĩria ma mĩaka 10 mĩthiru. Nĩ tũthiĩ ũtũũro mwega, lavish or delayed residence. Nĩ ũnjĩra na gĩthũngũ opulence. Opulence ĩrĩa ĩna magavana, gavana wa Kwale akire mũciĩ wa ciringi 104,000,000. Ah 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 ah, gũkĩria. Gũkĩria na ciringi mirioni igana Ango rĩa inya. Gwĩ set njiguaga ĩkoragwo ĩtarĩtwo 300 million, ũkongerera na ciringi 104,000,000. Imagine. Haya, kaunti ya Lamu, Bomet na Tana River, mamirioni ma mbeca makĩhũthĩka gwakĩra andũ acio ũikaro, na nyũmba icio itianarĩka, na mamirioni ma mbia nĩ mahũthĩkire. Marsabit na Kericho rĩ, no marĩhaga speaker, nyũmba ya speaker ndĩrĩ yarĩka. Athiaga na mbere na kũrĩhwo mbeca cia allowance. Kaunti ya Nandĩ kwĩna maabitha 11 marĩhagwo maita merĩ mĩcara ĩno. Ĩrĩ. Naikuru nao Na kwĩna andũ angĩ rĩrĩ 769 marĩhagwo outside IPPD. IPPD nĩ integrated payroll personal data. Naikuru Personal na, data Naikuru na inyuĩ nĩ muoete casual workers. Database database nĩ ya rĩrĩ, nĩ yaku na ũrarĩhwo na nginya rĩtwa rĩaku rĩtirĩ Nona payroll-inĩ. Machakos, Machakos gũkorwo na ndagĩtarĩ 128 kana andũ 128 marutaga wĩra thibitarĩ, no hatirĩ rekondi ya wĩra wao yonekaga, no gũtuĩkaga nĩ maruta wĩ. Nĩ tũcoke kũrĩa kwanyu Samburu, Njoroge. Ndauga kwanyu tondũ nĩ waheirwo rĩtwa rĩa gĩthamburu. He kĩndũ kĩraga. Thamburu magũrire thimũ na laptop cia 3 milioni na itironeka. Na itironeka ciaheirwo ũ, nũ waneirwo. Beneficiary, nũ Ciagũragĩrwo wagũragĩrwo. ũ? Haya, na kuo Uasin Gishu rĩ, gũkĩgũrwo ciringi 430,000 itiramenyeka kũrĩa irĩ, tondũ ciagũrĩte thimũ ya S23 Ultra na MacBook. Haya, rĩu Citironeka kũrĩa irĩ. Tuthiĩ page 3, tondũ hena ciringi bilioni 329 total county expenditure reviewed, iria cithũrimĩtwo nĩ mũndũ wa mathabu, bilioni 51. Ndũngĩmenya kũrĩa irĩ. Kaunti ciothe. County magavana mothe 47, tũnengere ciringi citũ cigana? Bilioni 51 ti nĩ kuma rĩrĩa thirikari Ti thaa ici. ciokire. Oh. Ũtare kuma thirikari ya mbere na yokire 2013, nĩ ndirikanaga nĩguo twagĩire na magavana. Nĩ mĩaka 12 rĩu. Kuma hĩndĩ ĩyo bilioni 51 nĩ thiu. Ta twĩre atĩrĩ, andũ acio ta tũnengere matitũneaga full financial reports. Ũngĩthiĩ gwĩtia county government cia Kenya 12, itirĩ iratũnengera matha ũrĩa cikoretwo ikĩhũthĩra mbeca iria matũmĩrwo. Ciringi bilioni 8 na milioni 200 nĩ ndĩhe, no project ĩyo ti ndĩku. Kana imwe nĩ cia kwĩ, yani project cia kwamire. 63% counties with irregular procurement. Andũ aingĩ mekĩrĩte maheanaga wĩra kĩũndutho. Kamau gakerwo, "Ah, we ni Kamau, eh, okay, pea hiyo kazi." 70% ya mbeca iria mũiguaga ciathiĩ kaunti-inĩ cithiaga kũrĩha andũ mĩcara. Na nĩ mahĩtia, tondũ ndĩagĩrĩire gũkĩra 35% Koguo nĩgetha mbia cioneke cia counties maendeleo. ciatuĩkire employment bureaus. Ĩĩ, na ti handũ ha kũruta wĩra. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa maĩ na barabara, indo icio ithatũ. Nĩguo mawĩra marĩa kaunti iremetwo nĩ kũhingĩria Kenya. Na by the way, nĩwona kaunti ĩngĩmũhe, ĩngĩmũrorera ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved, eh? Ĩmũrorere maĩ rĩ, na ĩmũhe barabara rĩ, ĩgũkorwo ĩrutĩte wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Yeah. Njoroge, we Kwĩna wa kaunti ithatũ. kaunti ya Kiambu. Ĩ, kwĩna kaunti ithatũ ciĩna macira me mũhohio megiĩ ũhoro wa kĩrĩa wanjĩrĩire wa kaunti ya Kiambu nĩkĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa, tũthi page 5. Ngwenda gũkũria rĩrĩ, kana Kiambu mwĩ thĩna wa maĩ, mwĩ thĩna wa barabara na ũgima wa mwĩrĩ. Mau nĩmo mathĩna marĩa magũmĩire kaunti ciothe, na nĩmo magavana maremetwo nĩ kũruta wĩra. Page 5, mwarimũ nĩ arongererwo mandaraka. Double delight for teachers as 45,000 clinch promotions. Wa mbere, arimũ arĩa interns ngiri 24 nĩ mekwamba kũheo kanyamũ, nĩ marĩheo ngiri 20 ĩtagwo stipend cia kũnyitĩrĩra. Cia kwĩnyitĩrĩra wakamũira mandĩkĩtwo, na arimũ angĩ ngiri 45 nĩ megũpromotwo. Na ũguo nĩ maraiguanĩire. No menye nĩ mĩario ĩraririe, nĩ mĩario ĩraririo. Ũyũ etagwo Akelo Misori, ateng'eragia thirikari ĩ. Mũno. Hena online portal ya arimũ ĩkahingũrwo Jumatatũ na ĩhingwo mweri wa kenda. Ngwĩciria portal ĩyo nĩho hagũikia rĩrĩ, hagũikia mahoya macio. Nĩ mũndũ ũrenda wĩra wa internship, no nginya ũkorwo na diploma in education, na ũkorwo wĩ registered na TSC, na warĩ na gĩthomo nĩ wakinyĩtie C+ thĩinĩ wa kĩgerio gĩa KCSE. Haya. Koguo mũndũ ũrenda wĩra wa ũrutani na kwamba internship nĩ ya mĩeri 12, ũthiĩ online portal ya TSC nĩgetha wandĩkwo wĩra. Kũrendwo andũ ngiri 21. Ĩĩ, ũtarĩ handũ na nĩ ũrĩheagwo stipend ya ngiri 20 o mweri. Angĩkorwo ndũrĩ na kamũrĩ, ngiri 20 no wamenya nĩ njega ũtarĩ na kĩndũ. Rũgama page 6, Kamau. Page 6, Kamau rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa mbĩtĩka cia CHAN. Na nĩ wega kũgweta tondũ wĩkĩrĩirwo haha na kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa ngahĩha iria cionekete thĩinĩ wa ngucanio ithatũ iria Kenya ĩthakĩte gũkũ Kasarani rĩ, tũraria ũhoro wa DRC, Angola na Morocco rĩ, nĩ twahota kũhingĩrwo gũgathaka quarter final angĩkorwo ĩgathakĩrwo Kenya. Nĩ tũtiramenya quarter final ĩgũthakĩrwo kũ, tiarĩkia quarter final tũkũmenya. Twahota gũkahingĩrwo nĩ ũndũ wa trouble. Na nyambe njĩre andũ atĩrĩrĩ, ũyũ ti ũhoro wĩgiĩ thirikari yanyu, ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maorganizaga mĩbira ĩno metagwo CAF. Na CAF na FIFA nĩ ta thirikari ĩngĩ, noguo kũragia ũhoro wa Del Monte. CAF na FIFA matitambũraga ona. What they do, mangĩona any interference with the government, kĩrĩa mekaga nĩ kũban, mabanaga nginya the member FA associations. Rĩu kũratuĩka he hĩndĩ kũronekete MC ũmwe wa kũrĩ wĩtagwo South C. He posted a batch of tickets online claiming to have bought them for Harambee Stars supporters. Hena ũgĩkorogoco MCA wĩtagwo Absalom Odhiambo, alias Matakwei, Matakwei-inĩ kĩeka. was photographed outside City Hall distributing free tickets. Etagwo Matakwei? Alias Matakwei. No rikana Matakwei, no rikana Matakwei yarĩ ũrĩa we. Wa gĩtoi kĩoragirwo kũrĩa Mount Elgon. Ĩĩ, nĩ Alias. Ti koguo rĩtwa rĩake nĩ Alias. Ah, nĩ rĩtwa rĩa gũtuo. Ĩĩ. Na he also posted a video displaying several tickets. Rĩu nĩkĩo ngathĩti ĩno yekire atĩrĩrĩ, ta rĩu igua, the controversy started after the Standard exposed what was a well coordinated scheme in which political figures and some government departments allegedly bulk bought, nona bulk bought tickets, partly to exclude fans suspected Makua tigiti na makonia. Na noigua nĩkĩ, partly to exclude fans suspected of planning anti-government protests. Oh, gũtikagĩe rĩrĩ mafans mekũingĩra kĩharo makanyũrũrie thirikari, makarie mĩario ya kũhũra thirikari, nĩkĩo tigiti wagũrirwo. No Matakoi atakĩrĩ wa thirikari. Nĩ MCA. Rĩu kũratuĩka rĩu ũhoro nĩ ũraga rĩrĩ, claim ĩno ya Standard rĩ, nĩ ĩrakinya handũ ĩkaga gacĩra ka ũtheri, tondũ no kabura nĩyo yendagia tickets na thirikari ndĩtĩkĩrĩtio kũgũra tickets. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, poto ĩyo ndĩgirĩtie mũndũ tawe Kamau, wĩ wa thirikari kana ũtarĩ wa thirikari, kũgũra tigiti nyingĩ ũhe andũ. Tũthi page 17 ũndũ wa mathaa Haya, na ndeto haya, ciĩho. Kĩndũ kĩngĩ, ĩno aya magũrĩrwo tigiti rĩ, matigirĩtio gũthiĩ gwĩka ũrĩa mekwenda maingĩra kĩharo. Kĩrĩa kĩagirĩtio no ndũnatumwo kanua, angĩkorwo nĩũrenda kuga ũrĩa ũrenda kuga, ona ngorwo nĩ against the thirikari rĩ, no u Uga, no uge. Nĩguo ndona haha ngathĩti yandĩkĩte. Aya, rũgama karatathi namba 17, hena ndeto maita merĩ ngwenda tũheane haha, Njoroge. Page? Page 17. Nĩ tũrarĩ twake barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa, ĩtuĩke highway, ĩ kĩbara kĩnene. Duo. Ĩĩ, na ĩkaheo rĩtwa ĩgetwo Usahihi. Ah, ũndũ ũcio nĩ ũrambirie kweherio. Nĩkĩ ningĩ gwathiĩ? Thirikari nĩ yamba gũtigania na mũbango ũcio wa ciringi birioni 468. Ĩrarĩ yakwo ĩ expressway. Rĩu kĩrĩa gwĩkwo rĩ, they now propose the expansion of the existing Mombasa Nairobi highway. Rĩu bara ĩno ĩho rĩ, nĩyo ĩkwaramio handũ ha Bara gwakwo njerũ njerũ. ĩgwakwo. Handũ ha gwaka ĩ njerũ rĩ, ĩno ngũrũ nĩyo ĩkwaramio. Ĩno ĩho rĩ, yaramio rĩo. Koguo ũhoro wa gwaka ngoroba rĩ, atĩ anga expressway mũrĩhe, ũcio thirikari nĩ ĩreherire hau. Ũcio nĩ ũhoro gũthira. Hau mwena-inĩ nĩ ũhoro wa Koguo macani. ĩno ĩngĩ ĩho nĩyo ĩkwaramio. Ĩĩ, nĩguo moiga. Okay. Hau mwena-inĩ nĩ ũhoro wa macani. Nĩ tũkoretwo tũtegũtwara macani maitũ kũrĩa Iran, na nĩ kũracirirwo mũno mũthenya wa ira kana iyo nĩ ira. Mũcemanio ũratongoretio nĩ waziri Musalia Mudavadi, nĩ nyabara ya yangĩ, na minista wa ngirigaca wa kuma bũrũri wa Iran ena rĩtwa iritũ ma, na nĩ maraiguithanirie rĩu macani nĩ megũcoka kwetwarwo kũrĩa Iran. Bũrũri wa Iran. Aretwo Nouri, mau marĩtwa mangĩ merĩ magatati ndingĩhota kũmenya. Nouri araugire atĩa? Nouri rĩ, Nouri nĩwe minister wa ngirigaca wa bũrũri ũcio wa kumbe he kaũndũ tũrekĩte gatarĩ kega. Nĩkĩ tũrekĩte He ningĩ? kambuni ĩmwe ya macani ĩ ĩrekĩte kaũndũ haha wa gĩthĩnji ĩ ka gagatũma tũthũkie thoko. Investigations revealed that the farm ĩyo ya macani imported low grade tea. Ĩkagũra macani ma nanja ti maitũ, tondũ kũ import nĩ kũgũra. Blended it Ĩkamatukania na maitũ. and re-exported it to Iran as high grade Kenyan tea. Ĩgathiĩ ĩkagũra macani ma raithi na matarĩ ma grade njega, tondũ macani maitũ me goro na nĩ mega, eh? Ĩkamatukania na ma Kenya. Ĩkamendia atĩ nĩ ma grade 1 ma kuma Kenya. Ĩkamathombocanĩa maranyitũkio, tũkĩamba kũgĩa na ngucanio kidogo na bũrũri wa Iran. Nĩ waigua mũndũ no amũthũkĩrie, Njoroge. Na nĩ Ũcio macani nĩ maitũ munjuga. mendagia atĩa kiro ĩmwe kũrĩa tũkĩendia? Twendagia haha nĩ mahĩtĩtie, $2, $2 nĩguo macani maitũ maraiga per kilo, which is of premium grade compared to macani maitũ maringithanĩtio na ma India na ma Sri Lanka rĩ, matingĩona maitũ. Maitũ mendagio $2 Maitũ me sawa. kiro ĩmwe. Ta imagine kiro ĩmwe $2. Nicio nĩ ciringi 260. 260. Hĩndĩ ĩyo nĩ icani rĩ Rĩũmithĩtio na rĩgathondekwo rĩu rĩgĩkinya na kũrĩa. Hĩndĩ ĩno nĩ rĩkĩrĩa ũrĩa twĩkĩraga cai-inĩ. Ĩni. O rĩtiarĩ two kũnyuo. dollars ĩni. $2 rĩ, kiro ya macani wendetie 260 rĩ, akĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Kaĩ mendagia atĩa maya tũrehagĩrwo? Gũkũ Tarĩu tondũ nĩ njĩrĩga kũreherwo ma makomboki rĩ, na hĩndĩ ngũreherwo ona ma kũrĩa ngere. Kaĩ ũguo marehagĩra mũndũ na kabagiti rĩ, kabagiti kau kaĩ kendagio atĩa? Ndiũĩ. 2 kilos, kiro 2 kana nĩ kiro 1? Kiro Watwĩra? 1, kiro 1. Kiro 1 nĩyo ciringi 260. Ĩĩ, rĩkinyĩte na kũrĩa 260 kilos nĩ wega. Ta twĩrei, macani magĩkinya na kuu makĩendio me 260 rĩ, no Hau gũko ndiũĩ. no Nĩ no reke no twĩrwo nĩ nĩ- mbeca nyingĩ, 260 nĩ mbeca nyingĩ per Reke kilo. twĩrwo nĩ mũrĩmi we. Okay, ndirigana thĩna, ndeciria atĩrĩrĩ, 260. Ĩ, reke mũrĩmi atwĩre kana nĩ Ta wega twĩre kana ti mũrĩmi, wega. macani maitũ makĩendio 260 per kg rĩ, Tondũ kana nĩ icani mbeca rĩrĩ nyingĩ. wanjĩra nĩ icani rĩtiarĩ gwĩkĩrwo cai-inĩ. Rĩa kũnyua cai. Koguo ĩrĩa tuo rĩ, Rĩomithio rĩate kiro. Kĩgara kĩu rĩ, kĩondo kĩu rĩ, tokorwo nĩgetha gĩciare kiro 2 rĩ, tokorwo nĩ igara 5. Ta reke njũrie, by the way, nĩ wega kũria. Reke twĩrwo kana nĩ bei 260. njega ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩga Kĩthae nĩ mwaria, nĩ no ndĩmũtukuti, nĩ wa gwa KTDA, nĩwe communication something. Nĩ 260 nĩ goro, 260 Kamau rĩ. Na kambuni ĩyo yekĩte mĩtugo ĩyo nĩ ĩratuĩkire deregistered, nĩ ĩraingatirwo. Ĩĩ, na ene kambuni ĩyo nĩ mekuohwo. Ĩni. Acio marathũkĩtie Magathi macani. Magathi makagũra macani ma raithi, magoka magatukania na maitũ, makendia tarĩ maitũ. Haya, hau kĩanda rĩ, tũkĩrĩkia rĩ, bengi nene nĩ ĩragũithirie lending rate. Ũkĩoya, yani thirikari ũrĩa ĩrĩkombagĩra andũ rĩ, tondũ ũguo nĩguo bengi ya National Bank, ya ti National Bank, bengi ya Central ĩgĩkombera mũndũ rĩ, ĩrĩrĩhagia 9.5%, tiguo? Na he watho ko ugĩte atĩrĩrĩ, nawe mũndũ wa bengi rĩ, ndũgakĩrie na makĩria ma 4% kuma harĩ ĩrĩa yekĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya yauga ciao nĩ 9.5%. 9.5%. Ongerera inya, ciũka 13.5. Percent. Koguo bengi itiagĩrĩirwo gũtũkĩrĩria marũni. Na noguo kũmwe nĩ nginya irakinya nginya 25%. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Jamal, Central Bank of Kenya nĩ yagũithia ũrĩa ĩkombithagia mbia kana ũrĩa tũbatiĩ gũkomba, cioka 9.5%. Na he watho ugĩte ũgĩkomba ũyũ, ũgĩthiĩ gũkomba bengi, bengi ndĩgakĩrie na 4%. So wĩke ithabu 9, kana nĩ ndĩrahĩtia? 9.5%, Njoroge, thikũ ici ndĩ mwĩki wa mathabu ma mbia mũno. Wongerere 4, that is 13.5. Ndwagĩrĩirwo kuoya rũni rũrakĩria 13.5%. No rĩu ũraigua kwĩ Interest. bengi, ũraigua bengi, gwĩ bengi irakinyia nginya up to 27. Kũu akĩrĩ gũtũnina. Nderwo nderwo nĩ nderwo atĩ gwĩ kũndũ nginya bengi irarĩhia up to 25%, which is 2%. Kũu nĩ bengi icio ciagĩrĩirwo Central Bank ĩcikore. Central Bank onao nĩ matũteithie haha, Njoroge, tuone mbia tũhũre biacara. Nĩ ĩrute mũkana bengi nĩ ciĩrwo mũtigakĩrie rĩu ona nĩ tũkĩmongerere kanini, bengi itigakĩrie 14% rũni. Yakirie 14? Yes. Tondũ bengi Na ndiũĩ nĩ kana iguithagia tondũ hau Central hau Bank kana nĩ ĩragũithirie. Na rĩu menya yakĩgũithia. yagũithia rĩ, ũrĩa ũroete rũni existing ĩkũrĩha na Wagĩrĩirwo kwanjia ũmũthĩ budget yathomwo, indo ciongererwo itianjagia mũthenya ũcio. Rĩrĩ Central Bank yagweta ũguo rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona kĩrĩa ĩyo. Yeah. Ĩkĩrĩkia kũgweta ũguo, tũkona nĩ nĩ magũithia. Ii. Inyuĩ thaa ici, Njoroge, mangwĩre ma gũtirĩ bengi ithiaga hathara no Gũtirĩ. mbia. Cithondekaga mbeca nyingĩ mũno. Be mabilioni. Profits. Mabeca, mbeca, mbeca. Toria Hussein Dida ũhoro ũcio wa Central Ona he Bank. mũthuri ndĩrenda mũrĩcemania nake wĩtagwo rĩrĩ Ngũmbũ Thuo, nona Thuo Ngũmbũ ũrĩa tũkoragwo nake haha, twanoka haha kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩrĩa. Nĩ anjĩra ũndũ ũcio nĩ ũmũgiaga mũno, atĩ ona no angĩona solution angĩmĩoya ihenya, atĩ ũhoro wa rĩrĩ Kamau, atĩ no ta karamu nguonie ũrĩa mathabu mekagwo ma bengi ũkĩenda gũthiĩ kuoya rũni. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa hidden charges tondũ nĩ kũrĩ nyingĩ. No nĩ Ũikana igua kĩndũ nĩ 24% niĩ rĩ, ndĩ wa wĩigua nĩ SACCO. 24% rĩ, nĩ tuge woya rũni rwa ciringi mirioni 1. 1 million, 1 million loan, eh? Na ũkũrĩha na 24%. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩka mathabu ma naihenya, 24% ya 1 million rĩ, nĩ tuge nĩ ta quarter, quarter ya 1 million nĩ 250, ta ngiri magana merĩ ma 40 ici. Ngiri ici magana merĩ ma 40 rĩ, nĩ ta kuga werwo ũrĩhage 2% per month. Koguo tagayania ngiri magana merĩ ma 40, o mweri ũrĩrĩha mbia cigana? Ngiri ike ngiri 20. Ngiri 20 o mweri. Na ũcoke ũrĩhe kĩrĩa ĩtagwo atĩa, mbeca cia kĩrĩa. Ngiri 20, ũcoke ũrĩhe iria. Ĩni nĩwanyita, ndĩrenda wone harĩa andũ kĩrĩa kĩratũma one biacara ikĩgwa. Naigua wĩra ũrĩrĩhaga ngiri 100 o mweri, ĩtiguo? Ũcoke ũrĩhe ngiri 20 extra. Cia rĩu baida yao. Baida yao. Na ndwambaga kũrĩha mirioni ciaku, wambaga kũrĩha ici ciao. Ciao. Koguo no ũrĩhe ta mĩeri mwaka mũgima, ũrĩhaga ngiri 20 o mweri mweri o mwaka. Mwaka ũgĩthiĩ Januari rĩ, ũkerwo ndũrĩ wanjia kũrĩha rũni. Haiya, mamba kuoya ciao. Ĩni ciao. Niĩ nĩkĩo ngwenda SACCO. Nona rĩu ndaigua ithuĩ kũrĩha baita ya kĩrĩa 240, rĩu ũcoke wongererwo tũndũ tũngĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, insurance, coka ũkaigua kaũndũ kangĩ getagwo anga paperwork processing, ciothe rĩ ũkaigua cioka 30%. Ĩ, Njoroge, ngũrie rĩ, na ndiĩ na ũru, no ũmenye kana wage kũmenya rĩ, bengi ikoragwo icia ũ? Ene bengi nĩ a? Ngwĩre kaũndũ, bengi ĩkũhenagia wĩ wao. Ndĩroria rĩrĩ, who are the owners of Nĩ kũrĩ ene banks? Bengi nĩ irĩ ene na nĩ kuma rĩ bodi. Na bodi nĩo maikaraga makaiga tũrenda nĩ imwe nĩ cikoragwo listĩtwo nginya NSE, koguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩ members through shareholding, no nĩ kũrĩ ingĩ cikoragwo na ene, ũgakorwo atĩ bengi nĩ ya Kamau. No rĩu agagĩcoka agĩcaria bond. Nĩ kũiga bengi nĩ mbia cigana? 5 billion. Ũretwo 5 billion Ingĩona ita ko ta ita icio. ita base capital. No ningĩona mbia ta icio ingĩmĩta Magumu Bank, ingĩmũheaga rũni na Central Bank 9.5%. Kongerera 2%. Ĩga- Do you know even- ĩmwe, ingĩongerera one. Ta milioni ĩyo ngũkwĩraga, milioni ĩyo ĩmwe rĩ, ona ũngĩoya 2% yayo kĩrĩa mbeca njega. Akĩrĩ 2% ya milioni ĩmwe nĩ 2 ngiri divide by 20. 100 nĩ ngiri Yeah, 20. It's still- tondũ mũrĩ andũ ta mũingĩ- milioni ũngĩcoka ũkombithia andũ ta 10,000 rĩ, o mũndũ akwe Ũkĩrĩ ciringi sawa. ngiri kĩrĩ, it's a lot of money. Ũtonga ũyũ mũingĩ nĩ wa gũtwara kũrĩ rĩrĩa andũ aingĩ mena thĩna maranyarirĩka. Lack of access of credit rĩ, nĩ kĩmwe gĩa thĩna mũnene mũno gĩa bũrũri gũkũra na andũ kwaga mbeca mũhuko, tondũ ũngĩtuĩria andũ aingĩ, bengi ĩkaga ũguo ĩ, mũndũ agaka nyũmba ĩgagũrĩkĩria, yakũrĩkĩria na nĩwe weyakĩire gũkũ thĩ, ũkagũra kĩeo ũkeyakĩra, ũgaka nginya rĩngĩ ta second floor, ũkaiga ũrĩkĩrie third floor na fourth floor, tamaka nyũmba ĩyo nĩ ĩgatigwo na bengi ũremetwo nĩ kũrĩha. Haya, reke ngũtige mũgĩe na ndereti, niĩ nĩ ngũcokereria twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩguo.